Itũũra-inĩ rĩa Kĩandima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo Ben Brian Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ahurũkirio igongona rĩrĩ gwĩkinyĩtio nĩ bamĩrĩ, arata, arĩa mararutithanagia wĩra hamwe na atongoria kaũntĩ-inĩ ĩno. Macharia ahurũkire mũthĩ wa Kiumia thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ĩrĩa yaiyĩte mahiũ mwena wa Turkana arĩ wĩra-inĩ wake. Aciari a Macharia erĩ nĩmerĩga kũhurũka na aratigĩtwo moko-inĩ ma tatawe ũrĩa ũmũganĩte ta mwana mwathĩki na ũrarĩ na mĩtugo mĩega. Brian ararĩ mwana mwathĩki, mwana mũigua. Ona kũrĩa athiĩte niĩ nĩnjũĩ Brian e gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahim. Na ndarĩ na gathĩna o na kamwe, o na ruo rũmwe ararĩire. Gĩkuũ kĩa Macharia nĩ igũtha rĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno kuona nĩ aranyitaga itemi rĩnene harĩ maũndũ ma mũciĩ o ũndũ ũmwe na kũrĩ ciana ciao. Ndĩraigua njũrĩirwo nĩ mwana ũmwe mwega mũno, mwana ona ũngĩrateithirie ciana iria ingĩ ndĩ nacio tondũ ndĩna mwana ũngĩ e form four, na mwana ũcio no arabatara kũthoma. Na rĩu niĩ ndĩroĩ Brian nĩ egũtuĩka ũteithio wa mwana ũyũ ũngĩ. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wakiri Jane Njeri Maina, Seneta Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa Macharia makiuga nĩ kĩeha gũtigwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Matwarĩrwo ibaro, matwarĩrwo nguruneti, tondu kũ vandu mundu ang'endaga tutingikinya vandu we wamemio na ndimbu ugoka ugatũratha na mũcinga nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrega. Whatever it takes tũgerie mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ ngoma nĩ mũcinde nĩ ũndũ gĩkuũ kĩa Brian ti gĩkuũ gĩa gũka nĩ gĩkuũ gĩa kũretererwo nĩguo tũgerie mũno ũrĩa tũngĩbota tũcokie kĩrathimo mũciĩ ũrĩkũ. Wakiri Njeri Maina akiuga President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erutĩire kũhũrana na ekinaĩ arĩa maraiya mahiũ rũgongo rwa bũrũri. No ndĩretĩkia thirikari ĩrĩa tũroire ya William Samoei Ruto nĩ tũkũ have these discussions getha tuhakikishe atĩ our men in uniform and women in uniform mararuta wĩra in a safe environment na mararuta wĩra makĩmenyaga atĩ o mũndũ acokere famĩlĩ yake hwaĩ-inĩ. Maabitha a ũgitĩri arĩa mararutithanagia wĩra na Macharia mamũgathĩrĩirie ta abitha ũrerutĩire gũtungatĩra bũrũri wake. We, as I stand here on behalf of the General Service Unit, we are sad because we have lost a young, dedicated and gallant police officer. Akiumagario, Macharia nĩ aheirwo gĩtĩo kĩa mũthia na theruti ya mĩcinga 21 kũringana na ũndũire wa maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩandima kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.